You see, heke do yetago riri demystification. Demystification ni riri. Nika ondo gekeriga muno. Ugacoka ugakamenya ukona gega kawaida muno. Yes. Iyo. Na ondo cio niguo watuma twihiri. Ukunuranie radio wone kana ni ukona gaithumo wake mumu nako. Andora mathikĩirie gaithimo wake mumuri ni athiangu kĩmĩaka kidogo ndi athiangu rĩu no ahingũragia radio wone kana nĩ ũkuona Leonard Mambo na kũu kana nĩ ũndũ wa mystery wone mũmemerekia ũcio araria radio-inĩ. Yes, rĩu mystery rĩ na harĩ o kĩndũ kĩega no ta rĩu mystery nĩ kĩriga kĩũndũ gĩkĩriga. Yes, ta rĩu kwĩ radio andũ mathikagĩrĩria namwe ona nĩ makũrire na makĩehera nginya thĩno matarĩ mona umemerekio no mwe na maitho. It's true. Yes. No kũigua maiguaga na nĩkĩo aigua andũ mauga atĩrĩrĩ macimenya na mumemerekia rĩ mũgambo na thura itihanaine no thikũ ici tũtiroranwo mũno. Again there is social media. And we have since proved that paritro na wĩra ũyũ naguo ũgĩtĩkĩra kũrĩ handũ. Rĩu nĩguo kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mystery. TV rĩ actually he andũ maikara na matuĩka agima hakuhĩ mahikanie me rũgongo matarĩ mona nduka ĩrendia TV. Aingĩ sana no na kwaja kundu gutari thitima. Riu horo ucio wakiri munene gukira kiriga tondu na Murang'a nduka ya kwendia TV ndiokire tene. Asa. Yes. The nearest you would have seen TV radio was Thika. Yes. Na nikiuoka Nyairobi ni wagega tondu kwende no muthoni station matikimenya ati kwende TV yari very wowing. Nwe thimu no yatuigananirie maundu mau mothe kwende niki urauga we TV for one. Yes. Rugongo ona mĩciĩ yari TV ti mĩingĩ no akoraga itura nĩ mũciĩ ũmwe kana mĩciĩ at most leta ro new TV karandi. Yes. Riu ko imagine ati gweduka ũngĩkora ĩihũire ma TV ri. You see radio TV ri ni ũndũ wa the Gen Z's aya matoyo horo cio ri nduka ya TV yakona icio haha mbere TV cikarwo hau TV ta 50 cirorete nja ciothe igekirwo ceceni ĩno ĩmwe no wambaga ũkagega waingĩra Nairobi ndĩrakwĩra wamba ũkarũgama hau na ndwarigagwa tondũ wĩna gakonia kandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũtũmanĩirwo ndũma na rĩ jacket irĩ mata ũkĩroera Fionja Mahakamani na tondũ andũ acio nao mendagia TV nduka icio ndiũĩ kana ũmũthĩ makĩrona mwĩyato ũcio marĩ naguo gũtinda makĩandũ endani pande ile ya barabara muone huko muthio kure display ya nduka akondora agura ri tware mucene mukiro uri ungi ona andu mukiro uyu ungi honestly ndore TV gwaku wakorwo wathamira Huruma gwa Cibu kana Ngomongo ndu nduri nigetha wohie matatu cigoithie bei wathia riu ukarugama hau. Yes. Kwanja wakora kwina tupost tukoragwo mikira ya bara ugetira na koguo never mind cia gicicio ri na cio citiakoragwo thauti riu icio ni cia kubowaga bonaga riu thi Nairobi ya kianda ugaika ikuruka ni wakora nduka ciendagia VCD icio no cia gicicio ni mikwa ukona mucho ni nyambere ucio ni wa days impedwa ciari tu gwo ukugwirire ngegura kinanda giakwa ni haha ngoka njoera ini ino yo ndukani aini ari othe riu mangenagia o mukua Joy Anastasia the Medio Volume 1 and they would do a TV yaigagwo hau nja for identity purposes through haria Promise haria Mjoro haria Dotty One Stop. Yes. Dotty was big. Yes. Haria Kasanga hatiari thuraku kuu ni Moyafe sari no ababata Kasanga ni Moyafe ni wakora andu haria Promise mukiro uria wa bara kwaja Promise ri he handu hatakitwo nyumba riu ni hari free space ya kurugama mwena uri
Ukira wabara. Waikara hau. Ugeterera. Na mundu ucio nake ko uria urendia muthenya ucio na ngoro njega ri ni areka gethire. Na athira agacenjia. Niu ni ugiareire mathaa meri hau. Ndio wetereire ngari guithie fea. Yes. Ukauga waca ni one hi. Wetereire guithia aria mirano. Kare muri hau. Kaigua Wanyoro! Blasley! Kira masangina kianagi. Simple. Jobse, VSC, ante ni mudwa. Jobse. Ndio hata ma jobs vacant. Age. Sigiste. Akamudarafa. Nakamudarafa. Agadwaru kama hai. Mkosi ni ndio. Unajua hiyo kanda. Ukarugama hau. Ukaigua marwimbo rwekirwo. Kinyoka gwatigene kuria kwina maitho maingĩ ri. Nĩ ingĩathũngũtha. Mũndũ ya influence kidogo othe te gĩkombe ri. Aiga kundere faruga mani bagutha mundu. Sinana ko menye tene. Oyo ni urathi. Agure bu ni rwahea mundu nyeto no na mbia itikegaira. Tikegaira thi. Nyemeteke tatembia ni kegaira thi. Mukagana gothi na kahare mari na ngumo. Seya. Ndio kugerete mute mauki. Yes. Ndio kugerete moringa. He backyard alleys ya na johi gweta kwa moringa na Somerset. Ndio gerire hau ununge muthu. Mundu we Somerset no akiri mangitie Nairobi. Yes please. Somerset yale hau mahau wathia handu tikugethia. Ndotini ari hakuhi. Tondu handu tini hai ruthingo rwa muthigiti. Riu ni atianagia na ruo hau. Kurira ndemethia kai ni ngakirie neri. Kanyani mwenyerire nyothe ate mai memuayo. Wakauga ati ruru-ini rwo moi. Wauma hau ukaharuka na guku uguo promise. Na mujoro. Yes. Ugithi ugu riu no oraga mathaa meri we. Yes. Ugakora cia kuinuka ya kwanyu. Na no amenya anduka eri huraga secular na gospel. Ukambia na mwiri, ukarigia na roho. Yes. Wathi uthiete uguo wakwa riu cia gutha Anastasia. Yes. Nongoro. Akiuma hau agekira kiatu kivue. Yes. Ugathi riu kuria kiandanda kwa kigia. Ugakora no kuo kurino. Timiza maunu ya kutimiza. Wegitha nini inagia mugambo. Niliota ndoto usiku. Mugacenjanirio na muhathara rwa Jimmy Gate. Yes. Na thamari na Fathambuyu. Kwati ungiakorirwo ati ni hindi uraumite riu kuria Mananga. Ucoke riu wikarite hau. Muone ma ucio ngai ma ucio ni githae werehe. Oka kuoya mbeca ciake cia mekwa. Umugeithie. Githae. Ni mwega wa matha. Uri yokuo. Oka mwituru rira. Mani nyere tiye pusia kumuno masirathi ma mami. Akwara kemboge ithie. Undu ucio ni wakuoya kirigiro gia gutura Nairobi no uruta wira na kio. Ucimanitie na murwaru na rugoti rukinyete maru. Ukiuria Shamata maundu ta maingi amonire ku. Kaye. Ndacemania na murayo uma. Nginya kama rwekuja gita kidogo. Hiti wacemania na mutara akiuma kuoya maramboca make. Tondu mare ha FCDC endio akagira mbeca.
ni waigua wanogoka muno tuko Jane Muthoni-ma na nĩ ũkũiguĩte mũkwa wake. Yes. Macangi ndũngĩakĩmũmenyire. Atarĩ in character. Tonake atarĩ in character ndaragia. Waigua werwo wagĩose ũrĩa Ngai akĩrĩ kĩanangi. Nĩ maheni. Nĩ kwĩhakania ta yakarĩtie nĩ yaku. Mũnanagia nake kona. Ona mũtiendaga kũmenya atĩ aingĩra o matatũ. Mona warũgama hau ũgĩthiĩ tũkĩra ũkarigwo hĩ au karĩ thaa 4. Ira kuo ũkamenya gũtitukaga. Tene entertainment it was not easy to come by. Kwanja rĩu ũcemanie na gĩthae we. Nĩkĩ ũrauga? Tĩ nĩwe ũyũ. Ndĩmĩthiũ nĩwe ũmwe. Akiuma Sofitel. Na kijana msafi. Kwanja no ngĩamenyire harĩa rĩu aini manyuaga cai nĩ wacebaga. Ũthiaga ho kaingĩ. Ũmone raibu. Yes. Waikara hau ũgetia itumbuya kana toast mayai na chai. Ũkanyua ũguo ũkĩroraga Jane Muthoni. Kigru kauga makaire ni wakambera warai. Ũrĩa nĩ thĩia. Kai mani ũrĩa nĩ kĩgomo. Na nĩ kũrĩa ũtarĩ thimũ hĩndĩ. Ine kĩgũtha. Au kĩgũtha Ngai kakwe mũkuhĩ atĩa. Do imagine andũ acio no manyue cai. Wona uga we tuongerera sukari Ngai kakĩgũtha atacamagĩrwo nĩ sukari. Let me tell you, mystery was a good thing. Maũndũ nĩ magĩcenjirie. Ũthiĩte mũkawa wakora atĩ aini na actor. Ũkĩrwo atĩrĩrĩ. No ũrĩa harĩa ũcio waingĩra na ndũkarore. JJ. Haya. Waigua nĩ JJ ona ũkwĩrĩtwo ndũkarore rĩ. No. You know you turn like a fool. Ikaragĩte ũguo mũgwa ũcio nĩ mũrwaru. Ũkarigwo hĩka gũkũ. Andũ matiĩkenaga mũno gũkũ. Wikaragĩte Nairobi andũ maikaraga wega atĩ. Na mũgeithia. Karibu kĩaruta. Karĩte cicio nĩ bairo. Tĩ nĩoka he arĩa manyuaga cai. Na nĩwekinyĩria mũthenya ũcio. No gũcio kaba ũinũke magũrũ. Ũkaigua wega sana. Waikara ũguo nake wĩita akamenya gũkire entertainment. Wenderio kĩngĩ. Nĩ kũnicomera. Ũkũ tikosoma. Kĩnyongerere kĩnyonge. Ikarara. Tũtirengaga sama. Ndio wiki eta kijana msafi. Let me tell you. Eva yaja na 480.